Mbũtũ ya ũhonokania kuma kaunti ya Kiambu nĩ thamĩtie bamĩrĩ ta 160 arĩa maikaraga itũra-inĩ rĩa Mombasa Banana Kiambaa na arĩa nyũmba ciao irarahĩrĩirwo nĩ maĩ thutha wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Ũkoretwo wĩ wa gũkorwo haha hatirĩ barabara nĩ mũtaro korwo moigĩte nĩ mekũhota kũwaka mawake na mahiga mawake na mahiga. Haya gucoka nĩ protest tohota gũitirwo tĩri na hata ikizidi arĩa mangĩhota gũtuĩka no mende ku relocate from this place tuonerwo handũ hangĩ is better. Kũringana na CC wa marĩa matũrigicĩirie na maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, gũthingana kwa mĩtaro ya maĩ nĩkuo gũcũngĩrĩire mwaraho ũyũ hamwe na andũ arĩa metahĩire na magaka kũrĩa maĩ magĩrĩirwo nĩ kũgera. Maĩ ma mothe marĩ mataũni area na haha niho hetagwo haria hariku muno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana the lowest point water point in Kiambaa, na nĩ wega kwĩra andũ atĩ thĩna ũyũ ndwĩthira tutangĩtheria njĩra cia maĩ tondũ ndathiĩ na gũkia ndarakora andũ nĩ mathikire njĩra cia maĩ na nĩkĩo maĩ maracoka na thutha. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩhete ũikaro arĩa mathamĩtio na kũmahe gĩa kũrĩa na gwa gũikara, oro ũndũ ũmwe nao mbũtũ ya ũhonokania ĩgĩthingũra mĩtaro ya maĩ nĩguo kũnyihia ũgwati na mĩtino ĩrĩa ĩngĩoneka. Na ũrĩa twambire gwĩka ũrĩa wa mbere nĩ kũruta maĩ marĩa me thĩinĩ wa nyũmba icio na macini citũ cia fire kana cia mwaki, twacoka kũrĩa gũgũthikĩtwo kana kũrĩa gũkũkĩte na gũthikwo nĩ tĩri na mahuti, anake acio nĩ meheririe na kĩragita gitũ no kĩeheririe no tũrathira mbere kweheria nĩgetha tũture njĩra ya maĩ harĩa magĩrĩire nĩ kũgera. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũra-inĩ marĩa kwarahaga maĩ hĩndĩ ya mbura gũthama na gũikara marĩ cemba, kuona mũrathi wa rĩera nĩ arathĩte mbura ĩno yahota kwĩhĩrĩria icigo-inĩ imwe cia gatagatĩ wa bũrũri. Maikare thĩ na tũngĩta stakeholders metha permanent solution ingĩtuĩka nĩ gũkorwo ĩkĩra beneficial to the community na society ĩrĩa ĩkĩrĩa area ĩno ya Mombasa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.